Mwathani agocwo ndieka ni mwanjigwa ndauga twambiririe service itu muthenya wa umuthi na kuina nyimbo rwimbo namba 47 ruria rweru na 38 ruria rukuru. Gaye ha Dari 13 muhari wa 30 na riri Karebu agikiariria andu acio marugamite mbere ya Musa akiuga atiri rekei twambate oro riu tuthie tukegwatire bururi ucio nigukorwo gutire hingo tungikaga kuwigwatira. Rekei tuhoe.
Mwathani munene na mwene gitio ntwarugama mbere yaku rucini ruru rwa muthi nitwagucokeria ngatho ni undu wa gutukinyaniria nyumba-ini yaku nitwambararia na twagoca iritwa riaku Mwathani ni undu wa irathimo iria ciothe turathimite nacio muthenya uyu wa muthi nitwoka kuhera mehia na mahitia maria tungikorwo tuhititie niguo tutuike ya gwitikirika mbere yaku riri watukinyia nyumba-ini yaku tuigue mugambo waku reke makiria utuhaririirie gituike gia gukinyanira thiini wa ngoro na miturire itu muthenya uyu wa muthi na ni ritwa-ini riaku Ngai na ria muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ni ihinda ria praise and worship. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Nisalimieni tu, praise the Lord. Aha, tunaenda kuthie mbele ya Ngai niguo tumwira mabataro metu kila uko kiega kia muthenya uyu wa muthi. Chochote uko nacho mbele, chochote una feel kwa roho yako unataka kuambia Mungu, ongea na yeye na atakusikiza. Hallelujah. Kuwa comfortable, inua mkono mbele za Bwana, usinyamaze, tuongee mbele za Bwana na atatusikiza. Yetwa lele rekereta malietwa mothe yetwa lele yetwa la Jesu yetwa lele rekereta malietwa mothe yetwa lele yetwa la Jesu yetwa lele yetwa lele rekereta malietwa mothe yetwa lele yetwa la Jesu yetwa lele
yaku rucini ruru rwega Ngai tugigutugiria na tugikunenehia Mwathani o toguo twaina na twaiga tutingihota gucokeria wega waku Ngai ihoya rucini ruru nitukenete Ngai ni tondu wa gutuhe kanya ga guka nyumba-ini ino itanitio nawe Ngai getha tugie na ihinda ria gukugoca tugie na ihinda ria guguthathaiya Jehova Ngai ona tugie na ihinda ria gukuinira nyimbo Jehova tugie na ihinda ona ria kuigwa kiugo giaku kiria utuhaririirie muthenya wa umuthi tugacokia ngatho Jehova twamenya na ingi marari na mwihoko Ngai Ithe witu wa kuona muthenya uyu na matigana kuona Jehova angiona ni marwarite Ngai mwega na magakoma thibitari ona angimokira maigwa miri yao itagiriire na maremererwo ni undu wa guthi nyumba-ini yaku Ngai ithue utuheire hinya na watuhotithia guka nyumba-ini yaku Baba ti ithue agiriru kumakira ona kana tugeka wega kumakira Ngai kwa teotha ciaku Jehova ugatuhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani ona ugatuhe wendo ũcio Ngai wa guka nyumba-ini yaku Ngai Ithe witu wa matu-ini nikio turaguthaitha Ngai wamukire ũgoci wamukire riri na gĩtĩo ciothe Ngai rũcinĩ rwega tukiuga we Ngai munene we Ngai mwĩhokeku we Ngai utahotagwo we Ngai mahinda-inĩ mothe Jehova Ngai wa matu-ini ni wega ni wendo munene ũrĩa twendete naguo Ngai ni wega ni meciria mega na mathayo mario twiciragia namo Jehova Ngai mwega tugakena ni kumenya Ngai witu hamwe na ithue muthenya ũyũ wa umuthi Jehova Ngai Ithe witu mwega tukenda kuhera mehia na mahitia maria tukwĩhĩirie Ngai tondu kwaria ma tutiĩkĩte wendi waku Mwathani ni twĩkĩte mũgarũ na kwenda gwaku Baba tukagera njĩra iria ũtangĩenda tugere tukaria maũndũ maria matangĩkũgocithia Mwathani ona tugeka maũndũ maria Ngai witu mataragũkenia tukwenda kunyiha muno mbere yaku Ngai tukihera Baba na undu wa tha ciaku itikire ututhambia na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na nigetha tu twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni wega Ngai ni tondu wa tutheria Baba ni tukuhota gwĩtĩkĩrĩka niwe na tuhote guthie na mbere na utungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai undu ũcio Mwathani tukenda ku invite presence yaku hamwe na ithue Jehova Ngai wa matu-ini tondu Ngai wotwiraga twahera mehia Ngai witu ni ukaga na waikarania na ithue ni tondu wewe mutheru Jehova Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twi mbere-inĩ yaku Jehova Ngai twigucokeria ngatho ni mario twĩkĩire gutumenyerera the whole of the week oh God ona kuma rĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ January to this far we have come God we have all reason to glorify your holy name Jehovah tugikwĩra wamũkĩre ngatho citu Mwathani ni tondu ũrĩa ũtũtugĩte no tugi wa magegania Ngai ũtekũmakania ũrĩa situation ĩkoretwo ĩhana ũndũ ũmwe Ngai witũ nĩ tũkuonete ũgĩtwarana hamwe na ithue Jehova Ngai wa matu-ini tukona Ngai witũ ũgĩtũ provide Ngai rĩrĩa aciari maracokagia ciana cia form 1 you provided to them Jehovah God ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ makoretwo makĩbatara gĩa kũrĩa no ũkoretwo ũkĩprovide Mwathani ũguo twĩna gĩtũmi kĩnene Mwathani ya gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa twĩkĩire Ngai thank you nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete Baba bũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ maitũ Mwathani tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai wa matu-ini thank you nĩ marĩa twĩkĩire kuma mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai ona nginya gũkũ kanitha-inĩ Jehova tukuonete na njĩra ya magegania tukwenda Ngai Ithe witũ wa matu-ini na gucokia ngatho nginya ni undu wa bururi witu gucokia ngatho Jehova nginya ni undu wa ciana citu Mwathani ona gucokia ngatho ni undu wa thirikari ĩrĩa ũtũhete Baba Ithe witu amũkĩra ũgoci riri na gĩtĩo ciothe mahinda-inĩ maya tukahoya ni tondu arĩa othe magomanĩte cikaro itiganĩte Mwathani ona amwe members ya gũkũ Ngai arĩa magomanĩte thĩinĩ wa district ciao mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũkĩ observe our home church Jehova Ngai reke ũtuĩke wa kũmakinyĩria wega waku ũkĩmacerera Mwathani Ngai wa muoyo ona ithuĩ ndũgatũhĩtũke Jehova Ngai wenda kwĩrekereria hana harĩ we Mwathani tondu tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ twahoya ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ Ngai gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai mwega twahoya tu hinya wa Roho waku mũtheru ũtũikũrũkĩre Ngai mwega nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria ũndũ-inĩ oro wothe Jehova Ngai Ithe witũ tũkahoya nĩ tondu wa nginya ihinda rĩrĩ bũrũri ũkirĩte ũtekũmenya what will happen tomorrow but God we want to commit our nation unto our able hand dear Father tondu bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani Ngai wa muoyo twakuhoire ũtũhe gĩthurano kĩna thayũ noguo nĩguo wekire Ngai tũgĩkũhoya na thutha ũcio tũhe thayũ
uguo mwathani tukamenya ngoma ndakenete ni uhotani uria watuheire na riu baba ni tukwenda kuregana na mubango wothe ungibangwo wa kuthukia thayo uria wi bururi-ini uyu Jehova Ngai wa muoyo wa kugiria biashara citu ithie na mbere Jehova Ngai twahoya mwathani Ngai witu that you may take full control dear Lord of glory to come against every plan of the evil one oh dear Lord Jehova reke wionanie ni tondu wi Ngai munene na gutiri undu ukuremaga kio yaku gitwiraga ria othe tugakukaira Ngai witu ni ugatwika wa gutuigua turi thiine wa nyumba ino itanetio nawe uguo niguo werire Sulaimani mwathani ati thiine wa nyumba ino yaku nikuo tugagukaira ria bururi ugakorwo wina ng'aragu toguo riu ukoretwo nikuo tugagukaira ria bururi ugakorwo wina mbara ona kana wagite thayo Jehova na ni ugatuigua mwathani uguo tugakara twina wetikio ati Ngai witu ni ugutuigua mahinda ma turaukaira ni tondu wa mbura ni tondu wa thayo thiine wa bururi Ngai witu wa matuine ukiririkana thirikari iria ikuo twahoera atongoria othe mwathani president na munini wake even the cabinet minister oh Jehovah God all there mari thirikari-ini that you may give them much more wisdom and knowledge dear Lord ria riothe makorwo magitungatira bururi uyu mwathani tugakuhoya Ngai that you may guide them that you may protect them that you may give them courage Jehovah God Almighty to serve this nation oh Jehovah God na wona weka uguo ngumona rina gitio ciothe igucokerere baba ni wega mwathani tondu wa ciana citu mahinda maire half time Ngai twahoya matungatire twahoya maikarie Ngai the witu kahinda kau kanini Jehova ona maikinya gucoka cukuru etekera gutwarana hamwe nao etekera kuheana kiria giothe makubatara Ngai ni tondu Jehova Ngai witu gutire kindu gwaku kwagaga mwathani na riu ni undu ucio muthenya wa umuthi turi ta Emmanuel district Ngai witu tukiobserve kiumia gitu muthenya wa umuthi tunahoya Ngai witu etekera gututungatira nigetha tuhote ku meet our target Jehova Ngai wa matuine ni wega Ngai ni tondu no ugutuhe ni tondu fedha na dhahabu ni ciaku mwathani thiine wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya gutongorio ni we Ngai undu wothe ungikwo thiine wa giikaro giki mwathani neke wothe utwike ni wariri no goci wa ritwa riaku Ngai kenda kuneana muhunjia wa umuthi na kuri we Ngai Ngai witu mwega ukimutungatira baba kimuyurenia na waku mutheru nigetha Ngai witu uria muhaririirie gutwira Jehova ahote ku deliver Ngai the witu atongoretio ni roho waku mutheru Ngai twina witikio baba ati ndukureka tume giikaro giki uria tukire ni tondu o mundu ni ekwigwatira rwega rwake Ngai na ni tukugia na ihinda ria ugucokeria ngatho baba ukiririkana ciarwaru na nigetha Ngai utwike wa kumahonia mwathani ukiririkana aria morirwo ni andu o Jehova mena kieha na nigetha utwike wa kumiriria ngoro ciao mwathani na ni undu ucio tugetiganiria moko-ini maku Ngai twina witikio baba ni ugwika wendi waku mwathani na ni thiine wa ritwa ria Jesu twahoya twetikie na twacokia ngatho ithe witu ore iguru uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthiri ucio cia gutuigana no tuohere mehia maitu ta uria ithuĩ twagira aria matwihagia andu atutware magerio-ini no kuonokio twonokagie uru-ini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Ni ihinda ria presentation na each and every member wa Emmanuel district ni ihinda ritu tuke tuine rwimbo Emmanuel district ni tumire tuine rwimbo Ni uhoro mwega na wa gikeno ukiranagia na Jesu uranagia we nake ture nake
Nĩ ihinda rĩa mass choir. Tũkĩra ithuothe tũgoce Mwathani tũgĩtongorio nĩ praise and worship. Amen. Wengai, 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 wengai. Wengai, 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 wengai. Wengai, oh, twendete wengai, wengai. Wengai, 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 wengai. Oh, wengai, mwana inya, wengai, wengai. Wengai, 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 wengai. Oh, twakago kwera, ewega twakago kwera, ewagereire. Twakago kwera, newega twakago kwera, newage. Oh, twakago kwera, ewega twakago kwera, ewagereire. Twakago kwera, newega twakago kwera, newage. Twatiga mothe, twakago kwera, ewagereire. Twakago kwera, newega twakago kwera, newage. Makofi kwa Yesu. Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwawe wamuregania. Ngai wakwawe wamuregania. Ngai wakwawe wamuregania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwawe wamuregania. Nĩ ihinda rĩa kũigua manĩrĩra na tũkwanĩrĩrwo nĩ Elda Kĩmĩrũ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jetagwo Samuel Mwaniki wa Kimiru. Kristo mwana wa Ngai ni ahonoketie. Kiroko kiega ndiraraha wega no tugu wake wa magania uria adugite naguo kuona ati tigane undu wa utugi wake. I don't deserve diagereire ukorwo ndiho ihinda riri tondu gutiri undu munene na mwega makiria aria matariho njikite otigane undu wa kunyenda na kunjiguira tha ngakihoya ati ahe hinya ugi na umenyi ona utauku wa maundu maria ngienda thie ngihingagia o muthenya ngiheraga mehia na mahitia nigetha ithe witu mahinda maria ngiguranirio ngorwo ndigwatire handu uthamaki-ini wa iguru. Ndiranĩrĩra maundu ma kanitha handu-inĩ ha registrar witu na nĩngwenda kwamba kumunyita ugeni inyuothe aria mukite na ndimurie please na gitio kinene muno aria muikarite kuria thutha piu wo ikinya ria witikio witikira guka ite ici cia mbere ikinya ria witikio na gitio kinene kia retired elder mwitikira gwathika thiini wa ritwa ria Mwathani mwitikira gwathika muke oro hakuhi nigetha tugwatanie urugari kiugo kia Ngai kiratwira ati andu eri ni ega na makuhaniriria ni ega muno ni undu nimekugwatania urugari tukugwatania urugari wa kiroho thiini wa nyumba ya Ngai ni wega muno na Ngai amurathime ni undu wa guka na guku mbere ni ndamugwata ugeni muri inyuothe thiini wa nyumba ya Ngai netikira kugarurukira mundu ucio muriganitie nake tondu ni kiheo waheo ni Mwathani umuthe muriganie nake etikira kumugeithia umwire karibu katika nyumba ya Bwana. Ageni othe aria nao magiko matugeneire matari ya district ya Emmanuel nĩngwenda muigue ni mwitikirikite thiini wa giikaro giki muthenya wa umuthi aria magiko moimite district ingi kana mokite tugwatanire hamwe muthenya wa umuthi ni mugwatitwo ugeni thiini wa giikaro giki kia Mwathani. Nao andu aria maratuthikiririe na uhoro wa ng'enda aria maratuthikiria ng'enda-ini nĩngwenda kumanyita ugeni na kumera metikire gututhikiriria kumanagia na ndagĩka iria mambĩrĩrie nginya turikiririe na nigetha twigwatire kirathimo turi hamwe na matuike ambassadors a wira wa Ngai na nyumba ya Ngai kuria mari. Nĩngwenda ningĩ kunyita ugeni muhunjia witu wa umuthi Evangelist Kihara. Karibu sana katika kazi ya Bwana. Huduma hii iko na baraka. Nĩngwenda kunyita ugeni district area iratungata muthenya wa umuthi thiini wa nyumba ya Ngai niyo district ya Emmanuel. Iguai ati ni muraruta wira mwega wa Ngai muri thiini wa nyumba ya Ngai. Karibuni sana. District ya Emmanuel next Sunday next Thursday negacamanio kuria twarikanire na grupu iria gakorwo iri wira gikundi kiria gakorwo kiri wira next Sunday kiumia giukite ni children ministry. Nitugakorwo na muthenya wa gucokia ngatho no gakorwo uri kiumia kia mweri 19 mweri wa kana. Kiumia kia mweri 19 mweri wa kana niguo tugoka giikaro-ini giki nigetha tucokerie Ngai ithe witu ngatho ni undu wa maundu maria mothe mega atwikire ni undu titheru ni atwikite maundu mega. He ciugo cia Ngai iri thiini wa 2 Kings chapter number 4 I think
irari ohoro wa mutumia mucune ndungata ya Ngai Elisha thutha wa gwĩkwo maũndũ mega nĩ mutumia mucune maũndũ mega mũno ana ndungata yake Gehazi erire Gehazi atĩrĩ mũndũ ta ũyũ ũtuĩkĩte maũndũ mega ũrĩ nĩ atĩa na ithuĩ tũngĩmwĩka angĩkorwo mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ ekuona kwagĩrĩire gũcokia ngatho acokerie mũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũkũ thĩ koguo tũkĩrĩ na kĩhoto kĩnene mũno makĩria gĩa gũka mũthenya ũcio wa mweri 19 gũcokeria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene ma magania marĩa atwĩkire kuma mwaka wambĩrĩirie nĩ gũgakorwo na semina ya atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na aciari family ikoragwo na mũciari ũmwe mũthuri kana mũtumia na ciana ciao na semina ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 25 mweri oro ũyũ na andũ nĩ magathoma o marĩ gĩkundi mwanya mwanya ikundi icio ndagweta magathoma marĩ o gĩkundi mwanya mwanya nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro ya atumia othe nĩ magakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa kiumia thaa 8 na ĩgakorwo Karura fellowship ĩgakorwo Karura twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri wa kanitha retired Lydia Nyagũthiĩ wa Maĩ na nĩ wa district ya Jordan mahoya marathiĩ na mbere o mũthenya gwake kwamba rĩa muoya na marambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ igongona rĩa mathiko rĩgakorwo rĩrĩ gũkũ kanitha-inĩ mweri 23 mweri oro ũyũ nĩ wetatũ ũkĩte na makambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko na igongona rĩathira nĩ akahurũkio o gũkũ gwake mũgũnda-inĩ kwamba rĩa muoya Ngai wa muoya aromũrathima ithuothe twetereire kũigua mũgambo wake. Thank you. Tumo appreciate nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Mrs. Mũrĩithi. Bwana asifiwe. Twana tũrĩa twĩ gũkũ mũke na nĩgetha tũmũhoere na aciari arĩa nao mena ciana marehe ciana nĩgetha tũmahoere na magĩũkaga njuge rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Elder Mrs. Mũrĩithi na ihinda rĩrĩ ndĩratungata thĩinĩ wa Emmanuel District na ndĩ mũhonoku nĩ ndĩragocera Mwathani kuo nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩka wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta akahonokia na akandũria na ona rĩu ndĩrirĩirie gũikara gwake njikare ngĩmũtungataga njikare ndĩmwĩrekereirie ndongoretio nĩ roho wake mũtheru na njĩtĩkĩtie atĩ kĩheo kĩrĩa kĩagorwo anjĩrĩire na nĩkĩo muoyo wa tene na tene nĩ aroka kũhe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kinya. Children, we come for prayers. Nĩ ndĩrona twana kũrĩa nja ũkai nĩgetha tũhoe Ngai. Uhererio nawe. Naona mtoto hapa, kujeni. Kuja. Rekei kanitha tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩgetha tũcoke tũhoe nĩ ũndũ wa ciana ici na niĩ no gũtongoria ũrĩa Ngai angĩgũteithia kwaria igũrũ rĩa ciana ici ĩtĩkĩra tu kũhoya hamwe nani. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩa kuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu
oke ukwacirithia arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kwerwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Let us pray. Ngai mwega na mũigua tha, we ũiyũirwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti, nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa ta kanitha waku ihinda rĩrĩ, Ngai mwega na mũtugi. Na rĩu nĩ tũkũnyiha mũno tũgĩkwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũmenyete iheo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ũtũrathimĩte na iheo cia goro arĩ cio ciana ici rehetwo mbere ya kanitha waku mũtheru, na ingĩ Ngai mwega na mũtugi itarĩ hamwe na aya Ngai mwega na mũtugi, imwe ciĩ street-inĩ na iria ingĩ ciĩ kũndũ kũngĩ Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ kũhe ciana ici aciari ao ona arĩa mamaroraga Ngai mwega na mũigua tha. Tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ aciari ao na arĩa mamaroraga nĩ mahotire kũmaharĩrĩria na nĩgetha moke nyũmba-inĩ yaku theru, na nĩgetha tũhingie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrauga atĩ tũrere ciana na njĩra ĩrĩa Ngai ithe witũ tũngĩenda mathiĩ, na ona magimara na makũra matikoima njĩra-inĩ ĩyo Mwathani. Aya Ngai nĩ tũretĩkia tondũ nĩ mokĩte nyũmba-inĩ yaku na nĩ mokaga atĩ baba matu-inĩ nĩ mekũrutwo na nĩ mekũnyita njĩra ciaku cia Ngai mwega na mũigua tha. Thengio na nĩ ũndũ wa aciari aya mena twana tũnini matũrehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, na nĩgetha meoere kĩrathimo gĩaku Ngai mwega na mũtugi. Ciana ici ciothe twaciambararia moko-inĩ maku marĩa mena hinya na mena ũhoti, tũkĩhoya we Ngai ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene, wĩtĩkĩre gũtũrĩithĩria o Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaruta na wamaruta Ngai njĩra ciaku matikoimba thĩinĩ wacio Mwathani, ũmahingũre meciria mao nĩgetha rĩrĩa ndeto ciaku njega ikwario makanyitaga Ngai mwega na mũtugi. Twakĩmahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Mwathani, twahoya Ngai mwega na mũtugi ũmarathimage magĩthaka, ũmarathimage makĩruta, ũmarathimage magĩthiĩ cukuru, no marathimage harĩa hothe marĩkoragwo Mwathani. Rĩu ningĩ ũmamenyagĩrĩre kuma kũrĩ thũ itũ mũcukani ĩrĩa ĩrehagĩra ciana mĩrimũ na maũndũ mangĩ ta macio Ngai mwega na mũtugi. Aya ũmagitĩre na ũmakunĩkĩri na thakame yaku Jesu Kristo. Rĩu ningĩ ũgirie iromo ciao itikananyue njohi na thigara na indo ingĩ ta ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ĩtĩkĩra kũhaka iromo ciao na thakame ya Jesu Kristo Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhaka magũrũ mao na moko mao thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha mehutanie na gũthiĩ cikaro iria itangĩkũgocithia, ona gwĩka maũndũ marĩa matangĩkũgocithia Mwathani. Aya twahoya mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũrĩa thũ ĩtangĩmona Ngai mwega na mũtugi. Ngai mwega no tũkũhoya wĩtĩkĩre kũrathima aciari ao na arĩa matungatagĩra ciana ici na indo iria marabatara nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana ici, nĩ ũndũ wa kũmathomithia na nĩ ũndũ wa kũmeka maũndũ marĩa mothe ngoro ciao ciĩriragĩria Mwathani. Ĩtĩkĩra kũheana nĩ twagũthaitha Mwathani. Nacio ciana ici Ngai mwega na mũigua tha nĩ tũmenyete ũndũ ũmwe atĩ nĩ marĩ merirĩria ma ngoro ciao na matanya. Twagĩkũhoya Ngai ithe witũ kĩrĩa mũndũ eriragĩria gũgatuĩka aneneha Mwathani, wĩtĩkĩre kũmanyita moko mao Ngai ũmerekeirie kĩoneki-inĩ kĩao Mwathani, ũmagitagĩre na ũmatongorie Ngai ithe witũ. Na ithuĩ ta kanitha waku Ngai mwega na mũtugi nĩ tũngĩhoya ũndũ ũmwe Ngai ũtũteithie gũtuĩka good role models, na nĩgetha rĩrĩa ciana ici kwenda kwĩruta maũndũ cia tũrora, ikeruta kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩkũgocithia, cikeruta kwĩhumba na mĩhumbĩre ĩrĩa ĩngĩkũgocithia, cikeruta gũthiĩ na njĩra iria ingĩkũgocithia kuma kũrĩ ithuĩ ta kanitha waku Mwathani. Twakĩhoya na ithuĩ tuonekere na njĩra nene Mwathani, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrĩbataraga nĩ ũndũ wa ũtungata wa ciana ici gĩtikanage Mwathani. Arĩ arimũ a church school, arĩ mataro matikanage kanitha-inĩ waku Mwathani. Nĩ twakĩrekereria harĩ we Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere ũikaranie na ithuĩ no tũrathime na kĩrathimo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Leo watoto hatutaenda church school, tuketi, tutulie, tusikie neno la Mungu. Si ndio? Sawa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũthikĩrĩria mathomo. Ithomo rĩa mbere rĩkuma Ndari 13 1 nginya 7. Tũgũthomerwo nĩ Purity Kimari. Na rĩu ithoma rĩa kerĩ rĩkuma o Ndari 13 26 to 33
na tũgũthomerwo nĩ Mary Gĩthua. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Purity wa Irimũ wa Kĩmari, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithoma rĩa mbere rĩroima Ndari 13 kwambĩrĩria 1 nginyagia 7. Ndari 13 kwambĩrĩria 1 nginyagia 7. Aikorwo mwĩho kei tũthome. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tarekei andũ magathigane bũrũri wa Kanani, o bũrũri ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli, ũrekie mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya maithe mao, na andũ acio o mũndũ akorwo arĩ mũtongoria thĩinĩ wao. Musa agĩkĩmarekia makiuma werũ-inĩ ũcio wa Parani, o ta ũrĩa Jehova athanĩte gwĩkwo. Nao andũ acio othe marĩ anene thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Namo marĩtwa mao nĩmo maya: mũhĩrĩga-inĩ wa Rubeni nĩ Shamua wa Zakaru, mũhĩrĩga-inĩ wa Simeoni nĩ Shafati wa Hori, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ Kalebu wa Jefune, mũhĩrĩga-inĩ wa Izakaru nĩ Igali wa Josefu. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ Njeri wa Gĩthua. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesu nĩ ahonoketie. Tũrathoma o ithomo rĩu tũgũthomaga Ndari 13 tũrutie 26 nginya 33. Meciria no tũtwarane. Magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni, ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete. Magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũraga matũũra mao mairigĩtwo na hinya na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo, Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa gũthini, onao Ahiti na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akanani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ, Caleb agĩkiria andũ acio, nake Caleb agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ twĩgwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. 31. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ,
Asha tutingihota kwambata tukahurane na andu acio ni undu nima tukiritie hinya magigitwara uhoro moru wa uria bururi ucio mathiganire ciana cia Israeli watarie makiuga atiri bururi ucio tucangite bururi ucio tucangite tukiuthigana ri ni bururi ukuria andu akuo ukamanina biu na andu aria othe tuonete kuo ni andu mena ciuga ndaya muno. Ningi ni tuonete kuo andu maigana marimu ario a Anaki a kiruka kia Anefili na ithue tukiona ithue ene tweonaga tuhana ta ndahi ona magituona ri uguo noguo monaga tutarie. Mwathani arathime ciugo ciake theru ritwa riake rigocwo tene na tene. Amen. Tugwita muhunjia na koina rwimbo namba 66 ruria rweru na 55 ruria rukuru. Kugai getoraga na hinya nikyo gitogoragia aria meteketie twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ya kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthithũ ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri ikĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua wathitũgucagie na mbuku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku na nĩ thengio nĩ tondũ tũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũgĩgũthathaiya na tũgĩkũgoca nawe Ngai ũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na ithuĩ. Twahoya kiugo gĩkĩ twathoma Mwathani ũtũtaũrĩre ũkĩhũthĩra gũtwarĩria na wĩtĩkĩre Ngai tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno tũthiĩ tũcenjetio nĩwe tũthiĩ tũiguĩte ũgĩtũmĩrĩria na ũgĩtũhe hinya wa Ngai. Twahoya metha-inĩ yaku theru Ngai ũtũhũnie na mũgate wa muoyo na tondũ twauga kiugo gĩaku kĩ hinya Mwathani kĩhũthĩre gũtũgucia harĩwe Mwathani kĩhũthĩre gũtũthia ũrĩa wendaga na warĩkia gũtwarĩria Ngai witũ ũtũhe hinya wa kũhingia ũrĩa wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Men tuikare thĩ nĩgetha tũgĩe na ndagĩka cia kwaria kiugo kĩa Ngai.
Kiheo kia bata muno kiria Ngai atuhete ni kiheo gia gutua matua. No tuhote gutua matua, matua mangituteithia, matua mangitwagiriria maundu, na no tutue matua mangituthukia ona manya ni kuri matua magiriire gutuo. Ngai ameriire ni akamahe. Na Ngai akira Musa ni gwenda uthure ire ni ngamuhe, na nigetha marehe riboti ya bururi uria ohana indo iria ire kuo nikekere magwo kou, nigetha kirindi kihota gutua matua maringanite na riboti iria mekureherwo. Thutha wa matuko 40 arume aria othe 12 magicokerera Musa na ciana cia Isiraeli. Wa mbere makiuga ni uhoro wa ma, Canaan ekuo o ta uria Ngai eraniire. Na magicoka magioka na magetha na indo iria ire magwo kou, nigetha ituike oma na kihoto ati Ngai o uria eraniire ti theru niguo Canaan iri kuo. No thiini wa riboti iria yarehirwo, arume 10 makiuga tiga Canaan na magetha maria mekuo, bururi ucio wina mamundu manene, bururi ucio wina kumarehera riboti ya kumoraga ngoro, ni tondu wa gutua itua ria kurehe riboti ina kuhotwa. Joshua na Caleb no arume eri gatagati kaya 12 merire kirindi Ngai witu ena hinya wa gutuhotanira. Ona korwo kwina marimo bururi-ini ucio, ithuĩ tũrĩ a Ngai munene. Na thĩinĩ wa verse 30 marera andũ a Isiraeli, nĩ twarahũkei tũthiĩ Canaan tũkamĩgwatĩre o ta ũrĩa Ngai witũ augĩte. Kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya matua ĩrĩa tũtuaga o mũthenya. Itua muthemba wa mbere ni matua maria metagwo positive, matua ma gutuma maundu magire, kugie na kirigiriro na kuoneke ta rucio kuri na kirigiriro. Muthemba wa keri wa matua maria tutuaga ni matua ma guturituhiria muturire, matua ma gutuma maundu moneke me marito na me manene muno. Arume 10 magituma bururi woneke ta matangiukinya, bururi woneke ta matangihota kuuhotana. Na nĩ wega twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ahotete kũmaruta Misiri rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ amaringĩire ciama atemage njĩra iria-inĩ rĩ, Ngai ũyũ kweli no aremwo nĩ kũmahotanĩra marimũ marĩa marĩ Canaan. Rĩmwe nĩ tũtuaga matua na magatũma mũtũrĩre ũtuĩke mũrigo. Rĩmwe nĩ tũtuaga matua na magatũma tũritũhĩrwo na tũritũhĩrie andũ arĩa tũtũranagia nao. Andũ 10 magĩtua itua rĩa kuona marimũ handũ ha kuona Ngai wao. Andũ 10 magĩtua itua rĩa kuona ũritũ wa kũgiria mathiĩ Canaan handũ ha kũhũthia mũtũrĩre, nĩgetha matue matua ma kwĩhoka Ngai na kũiga hinya wao Ngai ũrĩa mũnene mũno, nĩgetha mahotanĩre guthie bururi wa kiraniro. Matua maria matuagwo ni ma-affectaga kana ni mahutagia andu aria angi, tondu andu 10 na riboti yao etari na kirigiriro moka gutuma andu a Isiraeli othe rurimi rwa Joshua na Caleb ati ni twarahuke tuthie Canaan tondu twina hinya wa kwigwatira bururi ucio twereirwo ni Ngai. Na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ amahotanĩire na akamakinyia hau makinyĩte rĩ, ũrenda kũnjĩra Ngai no aremwo nĩ kũmahotanĩra kĩrĩa kĩarĩ mbere nĩgetha maingĩre Canaan? In fact, ũngĩthoma chapter 14 ĩyo ĩkũrũmĩrĩra ĩno twathoma, nĩ ũndũ wa riboti atĩ kwĩna marimũ na moritũ Canaan, marerana atĩ nĩ twethe mũndũ tũcoke Misiri kũrĩa twatũũraga. Na matithiĩte Canaan makonana na marimũ maya. They are simply reacting from imaginary giants.
na noguo kuhana muturire-ini uria tuturaga. Rimwe ni tugiaga na guoya na tugetigira muno handu ha kwihoka Ngai uria utahotagwo, handu ha gwaka witikio witu iguru ria ihiga riria ritangienyenyio ni maundu maria matugitagira hinya. Joshua na Caleb no mena attitude ya kuwekera hinya. Joshua na Caleb no mena attitude ya gwekera andu kirigiriro. Joshua na Caleb no mena attitude ya kumotivate na gwekera andu aya hinya wa kwarahuka na guthie kwihotanira Canaan otoria Ngai wao ameriire. Ni maundu mariku ungikorwo ukigera muthenya wa umuthi na wa marororo no dia. Joshua na Caleb marauga twina hinya, twina hoti wa guthie kwihotanira otoria Ngai witu atwiriire. Matua mamwe tutuaga mena hinya wa kuto demotivate, gutuma twage fata wa kuona rucio, gutuma mage twage kuona kiguni kia wira wa moko maitu. Arume 10 maratuma andu morwo ni hinya na marigwo uria guguikara ni tondu wa maundu manene na maundu manene maria merwo mari thiine wa Canaan. Na arikorwo andu a Isiraeli maikarire riboti ni ate Canaan ekuo, ate maciaro maria twerirwo uke na iria ire kuo, na mere ngoro ciao angikorwo kiraniro kia Canaan ni kia manage kuo ni tukwihokera Ngai marimo maya. O muthenya tutunganaga na maundu ma kuoneka mena hinya munene, maundu ma gwikira iremithia cia irathimo na mawega maria Ngai witu atwiriire. Ngai witu ndaitua ria kuona marimo handu ha kuona Ngai wao, Ngai mwene kiraniro. Muturire tuturaga no twicamania na maundu, no turitungana na iremithia na maundu ma gutuma twage gukinyirwo ni irathimo cia Ngai. Mwathani arotuhe attitude ya Joshua na Caleb, attitude ya kuwekera hinya, attitude ya kuiga witikio witu kuri Ngai, attitude ya kwaga kuona marimo na iremithia no tuone Ngai witu ungewire. Akigwa andu matwa itua macoke of negativity, negativity ya miario, negativity ya emekere ya maundu. Muthenya wa umuthi Mwathani aratwariria tugie na mutugo wa Joshua na Caleb wa kwiyumiriria, wa kwihoka Ngai, wa gwitikia rucio ni rwega, wa gwitikia rucio rwina kirathimo. Andu 10 nio majority maroka na riboti itari na muoyo, riboti ya gutuma rucio rugie na nduma, na riboti ya kurituhia maundu toria Ngai eraniire. Muturire ndukoretwo wi muhuthu, ucio niguo horo uria wama. Gutiagite moritu tukugerera ta bururi, gutiagite moritu tukugerera ta families, ona kuria turutaga mugate wao muthenya. No twina rutha rwa kugarura muonere wa maundu, tutigio kuona nduma na rucio ruritu, tuige maitho maitu kuri Ngai witu muhoti. Ngai witu temaga njira na akahingura kuria kuhingitwo muno. Joshua na Caleb marera kiri kwina nditi nene, o nditi ne icio kwina irathimo na mawega ma Ngai thiine wamo, na koguo twina rutha rwa gutua itua uria tukwenda kuona. No twitua kuona go moritu na maundu matari no theri na rucio tarutari na hoka Ngai, ya kuona uria Ngai waku we munene, ya kuona Ngai utaremagwo, Ngai utamaga njira iria-ini. Tutue matua ma gutwikira hinya, tutue matua ma kuiga kirigiriro na mwihoko witu kuri Ngai uria utahotagwo. Arume ya 10 maragio horo wa marimo, Ngai uyu witu niki kingimurema. Muthenya wa umuthi ona wiki no tukwambiriria rucio, no twitua kuona go marimo, no twitua kuona go moritu, no twitua kuona go mirango mihinge, no twitua kuona go oiremithia na maundu ma gukoima irathimo na wega wa Ngai. Na o we no twitua ria kuona Ngai ungitema njira kundu gutari, ria kuona Ngai ungikuruta kiara-ini akwambararie na guikariria ite cia uthamaki.
owe no utue itua gutara irathimo mawega ma Ngai ona maria manini muno na ti theru wone we mundu murathime ni kuri hinya thiine wa itua ria andu 10 rigituma Kanani yonekete tangikinyika itua ria andu 2 nirio riromiriria andu turia Ngai munene turia Ngai muhoti turia Ngai uturutete kuraihu na rikorwo warora kuria umanetie na Ngai ikirwa gukiritie mirango akuhinguriire mawega gwikite waya gutwa itua riega ria gutuma witikie kiriro no gioke kuraririra no ni kuri Ngai murokia wa irathimo na Ngai murokia wa wega wake wiki no Ngai arotuteithia gutua matua ma gutuma tuone kwina kirigiriro matua ma gutuma tuone rucio rurioho na Ngai mwiraniri irathimo no acihingagia Mwathani thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwariria uhoro wa hinya wa itua ate matua mamwe tutu Mwathani agocwo to appreciate muhunjia witu ringi ihinda riri ni ria kuruta mihothi itu na tugutongorio ni Madam Muriithi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiko nsimoke nigetha ndimahe indo ici cia muhothi na ngika uguo ni ngwenda gutariria ati muthenya uyu ni wa district effort na nitukoretwo tukiambiriria uhoro waguo na kuoguo na ithuĩ ta Emmanuel district no tugukorwo na effort na nitukoretwo twiranite mundu ahariririe kiria eguka kuruta ni undu wa wira wa Ngai tukwamba kuoya muhothi wa kawaida na niguneana ciondo ici nigetha muhothi wa kawaida woyo ukioywo still deacons ni megutuhe envelopes ici cia white envelope iyo wikire kiria watanyire uka kurutira Ngai muthenya wa umuthi nigetha tuhingie itua riria rituitwo na tukerie nigetha tuhote gwika maundu maria mangi twina mo thiini wa district. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory, the honor. Pay bill, please. Twekererwo pay bill number. Ni undu aria marenda kuhothana through the pay bill. Twakupa sifa our Father. Twakupa sifa. Yeah, we give you glory and the honor. We give you glory our Father. We give you glory. We give you glory and twakugoshi. Glory and the honor. Give you glory. We give you glory and the twakupa sifa. Nĩ kahinda ga kurehe bahasha citu urehe kiria ureheire Mwathani muthenya wa umuthi kiria wekira hau bahasha-ini na wandika ritwa riaku. Twakupa
sifa heshima twakupa. nyire o mundu rita riake mwathani na riu ningi uri ungikorwo ndanaruta hihi ni undu wa kwaga ona kana kwaga umenyo wa bata wa kuruta Ngai ithe witu itikira kumurathima na kumumenyithia ni undu wa muthenya ucio ungi ona umuhe indo na nigetha akahota kuruta mwathani iguru ria mwathani tungihoya ututeithie kwirutira miri itu ituike ta magongona magitikirika niwe mwathani tugwitikire ta muhonokia wa ngoro citu mwathani nigetha uhote gutwaka mwako mweru mwathani twakirekereria hariwe mwathani tukihoya kirathimo giaku kiumagaranie hamwe na ithue giturathime mawira-ini maitu maria turutaga ma biashara maria turutaga Ngai ithe witu ma kwandikwo kana ma ureithi na uremi haria hothe turutaga indo witikire guturathimira na Ngai ithe witu waturathima Ngai ithe witu ucoke utuhe gikeno gia kuhuthira indo icio uturathimite nacio mwathani nitwagucokeria ngatho ona ni undu wa guturathima na kiugo giaku ki muoyo na guturirikania Ngai mwega na mutugi ati tuhote gutua matua maria magiriire tukimenyaga Ngai wina uhoti wa gutuhotithia gwika maundu maria mothe twiriragiria gwika mangikugocithia mwathani na kwigwatira maundu maria mothe twiriragiria kwigwatira tutongoretio niwe mwathani twakindeana moko-ini maku macio mena hinya na mena uhoti matureithie mwathani matumenyerere ona riu tukiumagara ikarania na ithue kiumia giki giothe ki mbere itu utuharirerie wega ni undu wa gugoka Ngai ithe witu ningi muthenya wa Sunday gukugoca na gugutia mwathani twerekereria hariwe tukimenyaga Ngai witu ati ni watuigua na ni ugutuhingithiria ni twahoya ritwa-ini yaku na ya muruguo Jesu Kristo mwathani witu amen naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen amen. Mwathani agocwo. Praise God. Nitwakinya mwisho wa service itu muthenya wa umuthi nie ngumutongoragia njitagwo Milka wa Njiro ndimwendithirie wiki njega tugagicemania Thursday muthenya wa fellowship na tutagagicemania Thursday tugagicemania kiumia tukurikia service na kuina hymn number 35 ruria rweru na 26 ruria rukuru.